Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya star 812 star 789 hash. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Cukari wakwa ũngĩgwa no kũgũrũka kagũrũkaga, ona no kahũre ngari ici ciothe mahiga, ona no kahũre nginya kũu thibitarĩ. Dani, nĩ ndĩrakena ũkĩhoya maĩ na kũmisi mũthuriguo, na niĩ ndirakũhitha itarĩkĩtie kwĩrĩhĩria. Aya erĩ matingĩhikania, mũnyite, aya erĩ matingĩhikania. Na inyuĩ tondũ tũikaraga ũguo, ngũkoragwo wĩ mũrata wakwa na ũndĩagĩra thĩ ta njũgũ karanga. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Geithĩka mwĩroreri, mũthenya ũmũthĩ nĩ mwega, mũthenya wa 17th June 2026, na nĩ ngatho mũno. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Nĩkĩ ndĩrariganĩrwo? Ndĩrona tarĩ Tuesday, ndĩracoka na thutha andũ hathiĩ na mbere nĩgetha mweri ũthirange, nĩgetha mathabu moke wega. So watinda atĩa? Na nĩ ndĩrehoka atĩ wĩ mwega na wĩna thayũ wa mwanya. Mũthenya wa ira tũrarĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra itũ, tũraragia ũhoro wĩgiĩ kũrĩrwo kana gũturwo nĩ mũtwe. Mũtumia ũmwe aratwandĩkĩra SMS ĩrĩa tũtangĩrahotire kwaga kũmũcokeria. Aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wa mĩaka 38 na acoka hihi ta rĩngĩ mĩaka ĩno 38 nayo nĩ mũritũ. Athiĩ thibitarĩ maĩ nĩ marambĩtie kuma, athiĩ thibitarĩ arerwo bado, araĩrwo acoke mũciĩ. So Dr Rose Thu ũrĩa tũrarĩ nake aramwĩra nĩ kaba angĩcoka thibitarĩ Dr Jane, nĩgetha athiĩ arorwo, tondũ ũcio ti ũndũ wa gwĩterera onakorwo ndegũcoka thibitarĩ oro ĩrĩa. So kĩũria kĩu kĩrarĩ kĩa mũtumia ũmwe, no nĩ atumia aingĩ mũno mũkoragwo na emergency cia maũndũ ma gynecology, ona kana maũndũ ma pregnancy, kana maũndũ ma mũkoniĩ, mũgathiĩ mũkerwo eterera, ili hali ũũ nĩ ũndũ ũngĩgũtwara mbĩrĩra-inĩ akorwo ndũgũtangĩkĩrwo tene ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo hwaĩ-inĩ tũrenda kũrora tabarĩra ya maũndũ ma hinahi kana mĩrimũ ya hinahi ya mathĩna ma atumia kana ma mĩrimũ ya atumia. Na tũkĩaria maũndũ ma mũrimũ wa atumia, tũkoragwo tũkĩũria ũhoro wĩgiĩ reproductive health ya women, tondũ ya na men no tuoyaga tũtikĩrĩ na kairĩtu. Dr Jane Wakahe, how are you? I'm good, I'm good. Ũhoro wa matukũ? Nĩ kwega mũno. Nĩguo. Thank you nĩ kũnjĩta o rĩngĩ. Thank you, karibu. Nĩ nyendaga ũgĩtheka. Thank you so much. Na nĩ ma nĩ ũtũmaga theke. Naco kũhingũka na kĩrĩra cararũkũ na andũ nĩ makwendete mũno. He mwanake wĩtagwo Kĩhũgũ wa mwarimũ nyina Nyambura, kana nyina Nyambura wa Hiramu, mena mwarimũ Hiramu, makoragwo harĩa Gĩtugĩ, manjĩra ngũgeithie mũno, nĩ ũmakenagia. Nĩndakena. Na andũ angĩ aingĩ mũno, especially athuri, he mbini mahihinyagĩra magakena. So tũgeithie ndagĩtarĩ. Arĩa harĩa guothe mũratũcũthĩrĩria, nĩ mũgeithĩke, na nĩ wega nĩ Royal Media nĩ gũtũheaga kĩwango gĩkĩ gĩa kũhota kũhe andũ ndeto. Information. Na nĩ wega arĩa maugaga atĩ nĩ maranyitire ũndũ na nĩ marathomire, na nĩ wega, nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno. Na thank you mũno Royal Media nĩ kũndekaga ngera andũ maũndũ, nĩ kũheaga platform ya kũhota kwĩra andũ maũndũ, especially maũndũ mangĩ ma Gĩkũyũ tũtahotaga kwaria, na ndiũĩ nĩkĩ kĩgiragia tũhote kwaria, but tũtiarerirwo tũkĩhotaga kwaria, so yeah. By the way, he handũ ndĩrarĩ kanitha njĩtĩtwo nĩ mwanake wĩtagwo Mr Gilbert Maina wa Gilbama School kũrĩa ũguo mwena wa Thuita, Kĩrĩa-inĩ, Murang'a County. So na tondũ ĩrarĩ Thanksgiving ya ciana rĩ, mũtungatĩri ũcio araugire atĩrĩrĩ, andũ matige gũcoka gwĩtigĩra kwaria ũhoro wa sex, tondũ ciana ici twĩ nacio nini ciramenya maũndũ nginya gũtũkĩra. Arauga atĩrĩrĩ, he kana kake karoririe mamu wao atĩrĩrĩ, "You have a baby in your tummy?" Na nĩ ka mĩaka 3. No tene tweragwo atĩ mwana athiĩ kũrorwo nduka-inĩ. Kũgũrwo, yes. Yes. Ũracoka nĩ ũronire Ministry of Health and also Ministry ya maũndũ ma gender and all ya mĩikarĩre ĩrekire research, ĩrauga as early as 7 years ciana nĩ cirakorwo ciambĩrĩirie kuonana kĩmwĩrĩ. Na maronana relatives, tondũ nĩ tũ cousins twake twĩ mũciĩ, tũ brother tũrĩa tũkaga gũcera koguo, ũgakora nginya ka brother na sister nĩ marĩ monana kĩmwĩrĩ, but ithuĩ twendaga Gĩkũyũ kũhithĩrĩra maũndũ marĩkũ, so ũguo Na wauga. ti wega, ti wega. Twambĩrie kwaria ũhoro wa sex tene. Ĩ, kaba andũ mamenye nĩguo magĩe na choices. Ĩ, tondũ ũrĩa ũĩ nĩ ũgũthura mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, handũ ho geciragia rĩu ndĩrarĩ wa mĩaka 9, like nĩ tũrĩ one mother Kenya wa mĩaka 9. Rĩu ngĩreciririe atĩ hihi gatingĩreciririe mũno, no korwo nĩ koĩ nĩ kangĩoririe nyina atĩ ndeto ici tũreka kana nĩ ndeto njega. Andũ nĩ makũnindi kũmenya. But the Uganda and Rwanda na Ethiopia na India, gĩthomo gĩa sex is open na mambagĩrĩrio gũthomithio tene. Good. So nĩ tũkũhota kũiga, especially Agĩkũyũ, tondũ tuonaga ta kwaria ũhoro wa sex arĩ tabu. So maũndũ ta maya ma gynecology na maũndũ ta macio, for example, mũndũ arĩpwo abatiĩ gwĩka atĩa, Dr Jane? Number two, mũtumia pregnant, maĩ nĩ mambirie kuma tene ta ũcio wa ira, nĩ ambĩrĩirie kuona nĩ ara bleed, it's also an emergency. Tuoerere hau, ndagĩtarĩ. Okay, reke twambĩrĩrie kĩndũ first of all gynecological na obstetrical. Gynecological nĩ mbere ya mĩeri ya wiki 20, mũndũ ũrĩ pregnant kana ũtarĩ pregnant no ndakinyĩtie wiki 20. Obstetrical nĩ thereafter. Tũngĩambĩrĩria gynecological rĩ, he maũndũ maigana ũna matwĩraga atĩ wĩna thĩna. One nĩ ruo. Pain. Pain. Pain yũkaga haha ndakĩanda. Wa kerĩ nĩ bleeding. Bleeding ĩtarĩ ya period. Wa gatatũ no ũkorwo mũkĩaria na mũndũ ũguo wone nĩ agũa, arĩ kĩndũ gĩtagwo shock. So macio mothe no makorwo magĩcũthĩrĩria gynecological pregnancy. Angĩkorwo nĩ oĩ atĩ nĩ pregnant, no aume maĩ ona mbere ya wiki 20, no aume maĩ, noguo nĩ kuga nĩ problem. So either nĩ maĩ marauma, kana nĩ thakame ĩrauma na kũu kĩanda, kana nĩ ũraturwo, kana nĩ werigwo, macio rĩngĩ nĩ maherondaga gynecological problems. Tũkĩambĩrĩria, reke twambĩrĩrie ha bleeding. Ndakwĩra he ruo, he bleeding na he shock. Tũngĩambĩrĩria ha bleeding rĩ, he andũ mauraga o kura o kura o kura na hatirĩ gĩtũmi, kĩndũ gĩtagwo abnormal uterine.